Nĩ gĩkeno kĩnene kũnyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa tarĩki 5 mweri wa 3 mwaka wa 2025 nĩ mũthenya wa mbere wa ihinda rĩa thikũ 40 cia etĩkia a ndini ya Gatoreki gũkorwo makĩnyerekia nginyagia gũthiĩ ũguo o rĩrĩa Jesu arĩgĩcoka kwambwo na ũhoro ũcio ũgĩthiĩrwo wega. Nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Reke twambe tũkũnengererie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Ngahĩha gũtuthũka itũũra-inĩ rĩa Majengo gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ makũng'ethanagĩra na maabithaa a borithi thutha wa mũrutwo wa thukuru wa Kamũkũnji kũrathwo na kũragwo agĩthiĩ mũthigiti. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga ndĩrĩ na maroro mothe megemainie na ungumania ũrĩa ĩrakuruhanio naguo riboti-inĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari wĩgemainie na ungumania kĩgĩna-inĩ gĩa SHA na nĩ meharĩirie gũtarĩria maũndũ mothe rĩrĩa mekũheo mweke. Itu rĩa kĩeha kũgũmĩra itũũra rĩa Mashinani kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 30 kũragwo nĩ mũthuriwe matiganire na gũcoka gũte mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ wa mũhĩa. Na etĩkia a ndini ya Gatoreki kwambĩrĩria ihinda rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia. Athikabu matiganĩte a kanitha ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩũria thirikari kwagĩrithia motungata ma mũbango wa SHA. Macio no matemo ma riboti iria tũgũthagathagĩire ũtukũ ũyũ na nĩngũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno wĩtĩkĩre tũtwarane rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtambũrũko ũyũ tũgĩkũmenyithia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie na ici cia atĩ mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Majengo gũkũ Nairobi nĩ marũrũnganire makĩmenereria maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ya California na nĩ kĩrĩa maugĩte nĩo maroragire Ibrahim Shege Ramadan mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 17 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kamũkũnji na njĩra ya kũmũhũra rithathi ya mũtwe. Marĩ na matũkũya maingĩ mbeũ njĩthĩ aya nĩ makirie mĩaki na kũhinga barabara mwena ũcio mbere ya macinĩte wabici ya cibũ hamwe na nyũmba igĩrĩ cia maabithaa a borithi na gũcoka kũmundia ngari mwaki ngari igĩrĩ cia borithi tũrĩa tũramenyithio nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Gwatinda nditimũrano ya aikari a Majengo na maabithaa a borithi thutha wa aikari kũrũrũngana makĩmenereria kũragwo kwa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17. Ibrahim amevaa ile kanzu yake, nimemuona ni mtoto wako Ibrahim amelala chini, nikakimbia. Haya ni makovu haya, ni kitambaa aliende kumshika mtoto wangu, lakini nikanyang'anywa na moksara mkimbiza hospitali. Aikari aya ni mahingire barabara na gwakia mĩaki na gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno gĩkundi kĩmwe kĩa arũrũngani aya nĩ kĩhithũkĩire wabici ya cibũ hamwe na nyũmba igĩrĩ cia maabithaa a borithi na gũcicina mbere ya mamundĩtie mwaki ngari igĩrĩ cia borithi. Gĩthagathago gĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ gĩkuũ kĩa Ibrahim Shege mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 17 wa thukuru wa sekondarĩ wa Kamũkũnji ũrĩa kũrerĩkana ararathirwo nĩ maabithaa a borithi mũtwe hwaĩ-inĩ wa ira. Mdogo siasa akafika akaniongelesha, ni madam, akaingia ndani akaniambia mtoto wako akosa anaendelea sawa, ndio akaingizwa hapo hivyo akapigwa x-ray. Akaniambia ana intano, kuwa mpole, nyamaza tu atapona. Sasa hiyo tukiwa hapo tunasikia ati anakuja kuchukuliwa na JK. Nikaanza kulia, JK hao na mtoto wako kwa oxygen. Ndio wakasema hapana, gari ya nini cancel ndio ilikuja ikamchukua mtoto ambulance. Akiwa kwenye CT scan akatapika na hapo ndio akaguruma. Na mtoto wangu hapo ndio siku yake ilikuwa mwisho, alikumbana na mauti yake. Kurerikana Ibrahim ararathirwo riria arathiaga kuhoya muthigiti-ini wa Majengo thutha wa maabitha borithi aria marekirite matonyo ma raia maracongoiranire na andu aria kurerikana marakuite mithogoto ya bangi na aria mararegire kuheana mahaki kuri maabitha aya. Vita imetokea huku juu ya bangi na ushwa huku. Sasa kalau wakikuja kuchukua hongo, wakinyimwa hongo ndio wanatoa hiyo vita. Nyina wa Ibrahim ena ũritũ na ruo rwa ngoro nĩ aratarĩria mĩario ya mũthia ĩrĩa mararĩtie mbere ya mũrũwe kũrathwo gũkũ akĩrĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wake. Yangu dakika 5 hazikuisha, Ibrahim akakuja mbio akanikumbatia, ma kuna shida? Nikamwambia mtoto wangu mimi sina shida yote, hao vijana hawezi nidhuru. Akatoka akaenda akasimama hapo kwa mlango, akarudi tena akaniambia acha mimi basi niende tarawe kaswali tu raka 4 peke yake nikuje nikutoe mamangu. Muteteri wa ihoto cia ũmũndũ Hussein Khalid nĩ akomithitie gĩko gĩkĩ akiuga ũkoretwo mũtugo wa maabitha borithi kũratha na kũraga mbeũ njĩthĩ gũkũ thirikari ĩkirĩte na ĩtegũkũmithia ciĩko ici. We have a murderous police service that is operating with a murderous regime. Police operate with impunity and they can kill the way they want, knowing very well that they will not be held to book. And for any officer who thinks that they can go about killing people aimlessly, we are warning you that the Constitution and the law will catch up with you. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa postmortem nĩ ũtabanirio mbere ya ahurũkĩtio ũmũthĩ kaburi-inĩ ka mũingĩ ga Kariokor gũkũ Nairobi. Kesi ya mtoto wangu isipotee, isipotee, msimame na haki, simameni na haki. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na nĩ tũgũkĩhoka atĩ honge iria cikuruhainio na ũthuthuria ũcio nĩ cigũkorwo cikĩruta wĩra wacio na kinyi nĩguo gũkĩmenya nũ ũbatiĩ nĩ gũkua mũtharaba. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtheretie atĩ ndĩrĩ na maroro o mothe megemainie na ungumania ũrĩa ĩrakuruhanio naguo. Riboti-inĩ ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari wĩgemainie na ungumania wa kĩgĩna gĩa SHA, na ũguo nĩ meharĩirie gũtarĩria maũndũ mothe rĩrĩa mekũheo mweke ũcio. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa, mũbango wa SHA ũkoretwo ũkĩruta wĩra kũringana na matanya ma mũingĩ, na ica ikuhĩ riboti nginyanĩru ya ũrĩa marĩhi makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ gũcabithio. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtheretie na kuga matirĩ na ũcuke ona kana maroro ma ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrĩhĩra motungata ma ũrigiti ma SHA ta ũrĩa riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩkoretwo ĩkĩonania. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa augĩte ministry nĩ ĩharĩirie gũthũrimwo na gũtarĩria ũrĩa mbeca cia SHA ikoretwo ikĩhũthĩka, gũkũ akiuga ministry ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ marĩa bunge ya bũrũri yahĩtũkirie. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer who is PS Medical Services, and again they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance. So again we have the reports ready, they have been expounded, and we are ready. Hamwe noguo Barasa atarĩirie marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩha mathirĩ kũrĩ thibitarĩ iria iraheana motungata rungu rwa mũbango wa SHA, gũkũ akĩhinyĩrĩria marĩ mĩario-inĩ na kĩama kĩa arigitani gĩa KUCO nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna marĩa makoretwo magĩtetia. And indeed you'll agree with me, as a ministry we need to look at patient safety and quality of care. We cannot compromise on that for the Kenyan population. And so I have also tasked the team to look at the scope of practice for each healthcare worker. Maya magithiaga na mbere, kĩama kĩa arigitani gĩa KUCO nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ kaunti-inĩ ya Nairobi na kũmenereria thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na kwaga gũkinyanĩria maũndũ ta ũrĩa maiguithanĩirio. Hatupostiwi miaka miwili tangu tumaliza shule bado tunakaa huku nje. Yani they are moving with a supersonic speed to make the lives of interns to be short. They suffered and they died. KUCO ĩkoretwo ĩrũgamĩtie motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ na mendekithia mao nĩ hamwe na kũheo wĩra wa gũtũũra kũrĩ clinical officers arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa UHC, kwambatĩrio ngathĩ kũrĩ arĩa makinyanĩirie ikĩro, gũkuruhanio mũbango-inĩ wa SHA gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. That they have put SHA into disrepute. They have caused Kenyans not to trust the Social Health Authority. And they have insubordinated the policy makers who are the PS and also the leadership of the Council of Governors. Sisi tumechoka na board, waondolewe ili Wakenya wapate huduma. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya mehĩtĩte kwaga gũcokereria mĩhang'o ya ũrigiti nginyagia mateta mao mathikĩrĩrio nĩ thirikari na metherwo kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Wambui. Reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ wĩtĩkio. Etĩkia a ndini ya Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na etĩkia a ndini ĩno thĩinĩ wa thĩ yothe kwambĩrĩria ihinda rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia. Athikabu matiganĩte a kanitha ũyũ makĩũria a Kenya gũkinyũkia ikinya harĩ gũthondeka na kwagĩrithia bũrũri wao, amu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gwĩcũrania na gũcenjia maũndũ. Oho nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mũtaratara wa SHA ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ akenya arigitanio na mathibitarĩ, makiuga mũtaratara ũyũ nĩ kana ndũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Etĩkia kanitha wa Gatoreki thĩ yothe nĩ mambĩrĩirie thikũ 40 cia wĩnyerekia kũririkana mĩtangĩko ĩrĩa Jesũ agereirio mbere ya ambĩtwo. Na gũkũ bũrũri-inĩ arũmĩrĩri a ndini ĩno nĩmeyumĩririe na njĩra nene gũkũngũĩra gatatũ ka mũhu. Athikabu na mabatĩri a kanitha ũyũ makĩruta ndũmĩrĩri itiganĩte kũrĩ Akenya. Kaunti-inĩ ya Nyeri, mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩorĩtie Akenya na atongoria moe ihinda rĩrĩ na gũtacũkia makinya o ene kwagĩrithia bũrũri amu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania na gũcenjia. Today is Ash Wednesday and we start in the Catholic Church and in the Church in general the time of Lent. This is a time of conversion, a time of changing our ways, a time of finding God once more in our lives and creating space. Ritana rĩrĩa Muheria rĩũkĩte rĩgũkoretwo na ngayũkano gatagatĩ ga kanitha na ateti arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra makanitha mamwe nĩ ũndũ wa kũregana na mĩcango ĩrĩa makoretwo makĩheana makanitha-inĩ. Ndeto-inĩ oro ĩno mũthikabu wa Diocese ya Nakuru Cleophas Oseso nĩorĩtie ateti angĩkorwo no nginya marute mĩcango makanitha-inĩ mekage ũguo mategũtangathĩra mũingĩ na mĩcango ĩno ĩkahũthĩrwo na njĩra cia kũguna mũingĩ. Na zaidi tulisema kwamba vile hata Biblia inavyosema, unapotoa basi kwa mkono wa kulia, basi mkono wa kushoto usijue unatoa nini. Unachotolea kwa Mungu wako hautoi ili uweze kuonekana kwamba umetoa na umetoa kiasi kipi. Kama una nia ya kutoa basi itoe bila hata kutaka kutajwa ni kipi ambacho umekitoa. Athikabu aya no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũbango wa SHA ũrĩa maugĩte ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya nĩ kwaga motungata marĩa mararĩhĩra morigitani. Mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Mombatha Martin Kĩbuba na mũrunawe Oseso makĩũria thirikari kũrora kerĩ mũtaratara ũyũ. Oho makĩũria thirikari ĩrĩhe mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na makanitha. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA hayakuwa wazi kwa sababu huku unadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. Tunajua yale yanayofanyika mahospitalini na msimo na mfumo huo mpya wa SHA, mahospitali watu wanaumia, hospitali zenyewe haziwezi kujikimu na kutibu wale walio wagonjwa. Harĩ njĩra ya kuonania wendo hĩndĩ ĩno ya kwĩnyerekia, Akenya nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra andũ arĩa matehotete na oho kũhoera bũrũri mathĩna-inĩ marĩa maũgũmĩire. That every single Kenyan, especially we Christians, can convert and start creating a good Kenya by what I say, by what I speak. I show my friends, those who are needy. That is the Kenya we want to work for. Ihoya rĩakwa nĩ kũũria Akristo makorwo magĩcokanĩrĩra kũhoyanĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Warĩkia kwĩhinga ũgatuĩka wa kũhoya na mũno makĩria ũkamatha Ngai na njĩra ya mahoya. Etĩkia kanitha ũyũ megũkorwo ihinda-inĩ rĩa wĩnyerekia kwa ihinda rĩa thikũ 40 ũkũngũĩri-inĩ wa kũririkana gũkua na kũriũka kwa Yesu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo nĩ tũgũkĩandĩkithiria etĩkia othe a ndini ya Gatoreki rĩega ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 40 makĩnyerekia, nao etĩkia a ndini ingĩ makĩnyitanĩra hamwe nao. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua